Oriri Mehariria makigomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM mwena wa gĩcũa-inĩ nyitithĩtio thing'a. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila ODINGA nĩ ahiũkĩte gũteanĩria mĩario ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtamũkwo nĩ gĩkundi kĩa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Makĩria ĩgiĩ mũrũgamo wa ODM harĩ gũkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. Mũrũgamo ũyũ wa ODINGA ũrũmĩrĩire mũkana wa amwe a atongoria a kĩama gĩkĩ kwĩhĩta gũgĩthama angĩkorwo nĩ gĩkanĩrĩra kũnyita mbaru President William RUTO gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 arĩ hamwe na mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ũrĩa ũng'athirie gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Abunge Junet Mohamed na Peter Kaluma, Minister Hassan Joho nao pia wadai nĩ amwe ya atongoria nene kĩama-inĩ gĩkĩ kwanĩrĩra gũkanyita mbaru RUTO gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ũmũthĩ ODINGA agĩthingata atongoria othe kĩama-inĩ gĩkĩ kwa gũkuo nĩ rũhuho rwa kĩũteti na handũ-inĩ ha ũguo kũrongoreria kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra ũrĩa mathukĩirwo. In times like this, it is possible for politicians to spend more time listening to the echoes of their own voices and the cheers from the masses, and forget that we are leaders and we are supposed to be leading. In times like this, it is possible to be lost in competing campaigns or populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. Ihinda-inĩ rĩu ODINGA nĩ anĩrĩire kũnyita mbaru mũbango wa thirikari kwendia imwe cia honge ciayo ta KPC nĩguo gwĩthema kuoya ngombo. Gũkũ akiuga mũbango wa gũkinyanĩria ũkũria kumana na ũnyitanĩri gatagatĩ ka thirikari na honge cia andũ kĩũmbe wa PPP nĩyo njĩra hũthũ na ya kĩrĩu kũhotithia bũrũri gũkũra hatarĩ gwĩkuruhania na kuoya ngombo cia goro kuma mabũrũri ma nanja. It's an idle asset. Sell it so that we get money instead of going to borrow. Make money to invest instead of going to borrow here. ODINGA nĩ okĩrĩire Akenya arĩa mareganire na kambuni ya ndani kuma bũrũri wa India kũheo kandarathi ya gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Akiuga gũkanjwo gwa kandarathi ĩyo gũgũcũngĩrĩria bũrũri kũrwo nĩ mĩeke mĩnene ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩngĩraumanire na ngirimiti ĩyo. So Kigali is going to be the hub in this region, not Nairobi, because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Daniel was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. The MPs here, then lunch, then